Thengia ya mbura nene iria koretwo igithie na mbere icigo-ini nyingi cia bururi, magana ma Akenya no mathiete na mbere kugumirwo ni ng'aragu. Icigo-ini imwe mbura ino igicungiriria hathara, makiri ma mahiu magithererio. Thirikari no ithiete na mbere gucaria uteithio wa kimbeca wa kuhurana na ng'aragu. Umuthi kuhitukira ngwataniro ya mabũrũri ma RURAYA, Kenya ikiamukira muigana wa ciringi mbirioni 1.7 iria ikuhuthika guteithiriria makiri ma Akenya aria magumirwo ni ng'aragu, hamwe na tabarira ingi cia ũcenjia wa rĩera. AKIARIA hindi ya kwamũkĩra ũteithio ũyũ, Minista MUNENE MUDAVADI augite thirikari ni gutigirira gutire na uhuthiri moru wa kĩgĩna gĩkĩ. We therefore will honor our commitment under the grant contract to contribute a further 5 million euros, that is about Kenya shillings 650 million, as counterpart funding for the project. We will also ensure that additional funds are used prudently, that these funds are used prudently and for the sole purpose of ensuring our vulnerable communities cope with the impacts of drought and climate change. Mudavadi ni acokeirie ngatho ngwataniro ya mabũrũri ma RURAYA, akiuga gatagati-ini ka mwaka wa 2007 na 2022 ngwataniro ino ikoretwo igiteithiriria Kenya kuhitukira tabarira itiganite cia kũhĩtana na ng'aragu. Ona kuhanĩra ũguo, akiuga kuona ugwati wa ng'aragu no ũkũrĩire Akenya aingĩ maitho, ũteithio no ũrabatarania. It breeds poverty. And there is no dignity in poverty. So as we fight drought, we are also bringing dignity to these communities. We need to really continue pulling together. Maya mokite riri thirikari yugite iri na mubango wa gutigirira Kenya ni yerugamirira na njira ya gutigirira kuri na irio cia kuigana. Ngwataniro ya mabũrũri ma RURAYA ikiuga muoroto wao munene ni gutigirira kuri na tabarira cingirehe kihonia gia gutura kia ng'aragu makiria thiini wa icigo nyingi iria igumagirwo ni riũa. It's only a stopgap measure. Our manifesto recognizes that an estimated 2 million households, that is 1 in 6, are food poor. The vast majority of these are farmers. We believe that support to farmers to raise productivity would not only enable them to feed themselves, but also generate a surplus that contributes to national food security and the economy. We have to look at permanent, sustainable livelihoods in the ASAL counties and the ASAL region for the future. Hadwini ha Kameme TV, Titagugina wa Waduro.